Toge, Tomoga.
Oria we iguru muno, owe Mũrungu uria uhingagiria maundu. Jehova Ngai mwega na muigwatha, nituoka mbere ya ruru Jehova tukienda gukwambararia na kunenehia ritwa riaku Ngai na guguthathaiya na kuga gutire Ngai ungi iguru ona thi. Jehova ni thengio Mwathani ni undu wa muthenya uyu mweru watuhe Ngai, ugite tukenerere Jehova, na niturahoya ututeithie no tuhe hinya wa kukenerera muthenya uyu Ngai. Tukite kanitha-ini ino Jehova tunganite Ngai tugioka gwetha kiugo giaku Jehova, na turahoya kiugo kiria tukuheo muthenya uyu wa umuthi Ngai witu gituike gia gututuga ngoro-ini citu Jehova. Tukuiga muthenya uyu na service ino mbere yaku Jehova, kuma andu aria othe mararuta wira Jehova, ona nginya muhunjia Jehova, twahoya Ngai witu ciugo iria gutuhe Jehova ituike cia kurimira ngoro itu. Twaririkana Jehova andu aria marenda gukinya kanitha-ini muthenya uyu wa umuthi, twamahoera Jehova umahiuhahiuhia Ngai witu, na niguo tugayane kiugo giaku nao Jehova. Twakwambararia na twakunenehia o we wiki, we Ngai uria mutura muoyo, na ni ritwa-ini riaku na ria Mũrungu Jesu twahoya na twetikia. Praise team. Hallelujah. Tupige makofi. Hallelujah. Mahali tumefika tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Oh, mahali tumefika tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika tumeona pendo wako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Mahali tumetoka tumeona nguvu zako. Kweli wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Kweli wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Kweli wewe ni Ebeneza. Hawina tukinyetana tuonete hinya waku. Neema gayore Ebeneza. Tuonete hinya waku. Neema iwe Ebeneza. Hawina tukinyetana tuonete wendo waku. Neema gayore Ebeneza. Tukinyetana tuonete hinya waku. Neema wewe Ebeneza. Gayore Ebeneza. Gayore Ebeneza. Neema gayore Ebeneza. Gayore Ebeneza. Gayore Ebeneza. Neema gayore Ebeneza. Tokago kwera gayore mwega. Tokago kwera newa gereyo. Tokago kwera gayore mwega. Tokago kwera newa gereyo. Tokago kwera eke hati moja. Tokago kwera newa gereyo. Tokago kwera gayore mwega. Tokago kwera newa gereyo. Tokago kwera otirio ngetawa. Tokago kwera newa gereyo. Tokago kwera gayore mwega. Tokago kwera newa gereyo. Ngai wa matuina newa bararetio. Newa bararetio. Newa bararetio. Ngai wa matuine newa bararetio. Newa bararetio. Newa bararetio. Ngai wa matuina newa bararetio. Newa bararetio. Newa bararetio. Ngai wa matuine newa bararetio. Newa bararetio. Newa bararetio. Eke hati wa mothe otirio ngetawa. Newa bararetio.
Nĩguo matu-inĩ nĩwambaranĩtio, nĩwambaranĩtio, nĩwambaranĩtio. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, no nĩ matukũ makwa. Nĩgocaga Ngai wakwa, nĩgocaga Ngai wakwa, nĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa. Nĩngorogera Ngai wakwa, haleluya, ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa, no nĩ matukũ makwa. nĩngorogera Ngai witũ, ngorogera Ngai witũ, ngorogera Ngai witũ, matukũ makwa. nĩndikenagia Ngai wakwa, tũkenagia Ngai wakwa, kenagia Ngai wakwa, matukũ makwa. haleluya, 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 matukũ makwa. tunaingĩhamũna na riũa rĩakane, na mbura yure no nginya yenje mĩtaro, ingĩtige nao na ningĩrige maka. ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati, na niĩ nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtoonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, Kiugo kĩrĩa kĩhota gũtoonya Jerusalemu, na mĩrigo mĩritũ nĩngũhota, nĩgetha tũnyuonia nyothe matarĩ ũcuke. gũtirĩ hiũ na rĩmwe rĩgatonya kuo, na niĩ nĩngwĩyaũra niĩ, Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtoonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nake Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake, akira maĩ mbaru-inĩ ona thakame, thakame ĩyo yairire mbaru-inĩ ciake, nĩyagũtheragia mehia mothe magathira. Na nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtoonya Jerusalemu. nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Haleluya, chezea Bwana, haleluya. Cheza, cheza. Ningainuka hivyo juu waku, Ebakatu nigukaira, iyo rĩakwa no rĩmweku, Ngai ĩthire wagĩthirio kene, ĩni ngainuka hivyo juu waku. Iyo rĩakwa no rĩmweku, Ngai ĩthire wagĩthirio kene, Baba ndirĩragĩthirio kenete, ndirĩragĩthirio kenete, gũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ndirĩragĩthirio kenete. Baba ndirĩragĩthirio kenete, ndirĩragĩthirio kenete, gũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ndirĩragĩthirio kenete. nake hana batairio nĩwe mũno, kũrĩa ũrĩa batairio nĩ mũndũ, nĩwamũtirĩragĩthĩ, Ngai ũkĩmeire mwana Samweli. Baba ndirĩragĩthirio kenete, Baba ndirĩragĩthirio kenete, gũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ndirĩragĩthirio kenete. Baba ndirĩragĩthirio kenete. Ndirĩragĩthirio kenete.
no shaja murekoro ya kwa gai digera githio kenete ili kehoti wa mothe unene waku ne waku gegania durisione nikoina magerera nayo koreno igagote yawe we moderu wa mothe unene waku ne wako gegania durire ciothe nikoina magerera nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩawe we mutheru ndagotea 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 we wabararetia igoro muno ndagotea koina merera we moderu nedagotea we wabararetia igoro muno nedagotea koina merera we moderu ndagotea we wabararetia igoro muno ndagotea koina merera we monene Valerio, Imamo Ura.
Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Nĩ tuonete mawĩko maku Mwathani, nĩ tuonete tha ciaku Jehova, nĩ tuonete Mwathani ũgĩtũrĩithia, nĩ tuonete ũgĩtũtongoria na ũgĩtwĩka wega. Twathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ waku marĩa twarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkũhoya na tũgĩkũria Mwathani, nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ, nĩ tũkwenda ũtũrĩithie na nĩ tũkwenda ũtũtongorie, nĩ tũkwenda Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu Baba mwega wa matu-inĩ nĩ tũcokete gũcoka gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ Mwathani. Nĩ tũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia na kuga wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa wiki ĩrĩkĩtie gũthira. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũthiĩte na ngari, nĩ tũthiĩte magũrũ na tũgathiĩ na indo nyingĩ ciakĩtwo na moko ma andũ. Ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera. Thengio Baba nĩ tondũ nĩ tũhũthĩrĩte Ngai indo ingĩ tũcina na indo ingĩ tũtihia na indo ingĩ tũgeragera na njĩra itiganĩte Baba. Mũthamaki mwene hinya wothe ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na tũiga wĩ mwega. Thengio mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ũtukũ na tũgĩthiĩ mũthenya Mwathani, na rĩu wega waku Baba ũgakorwo igũrũ ritũ, ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Amũkĩra ngumo Mwathani na wamũkĩre rũgoco thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio kĩgongona kĩega kĩa matu-inĩ gũcoka gũtũrehe Mwathani na gũtwarahũra hĩndĩ ĩngĩ Ngai na gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, na nĩgetha Mwathani tũkũgathe, tũkũgoce, tũgũkumie, ona tũgũcokerie ngatho na tuge wĩ Ngai ũndũ ũmwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa Baba, nĩ twakwambararia Ngai
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũndũ tũtikwenda kũũtĩki tarĩ kawaida kana mũtugo Mwathani ũhoro wa kũgomana na gũkaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba no nĩ tũkwenda gũkwambarĩria na gũtĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo mũtũmenyereri na mũtũhotithia amũkĩra ngumo na wamũkĩre rũgoco Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩa Mwathani nĩ tondũ wa mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩa Baba nĩ tondũ wa mũtumia mwanake na mũirĩtu na mwana mũnini Jehova Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩwe ũkoretwo tũgitĩrĩte na nĩwe ũkoretwo tũmenyereire amũkĩra ngumo Baba na wamũkĩre gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ gũkoretwo na mĩrimũ Mwathani Ngai ithe witũ ngĩtũmĩte tũthire nĩ gũkoretwo na mogwati na mĩtino nĩ gũkoretwo Baba na njũragano ingĩtũmĩte tũthire no we wega waku ũgatũigana na tha ciaku igakorwo hamwe na ithuĩ nĩ twagĩkwambararia Ngai na twagũtĩa na tũiga wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũrĩ mũigua na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe twanyitania na athuri arĩa 20 na ciũmbe inya iria itũũraga muoyo Baba arĩa magwaga mbere-inĩ ciaku ihinda na rĩrĩa rĩngĩ magĩgũtĩa Mwathani magĩkũgoca na magĩkwambararia makiuga kwagĩrĩra nĩwe makiuga gũthera nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twanyitania nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ wa matu-inĩ twaiga wĩ mũtheru twaiga ũkengu na riri na gĩtĩo nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Mwathani nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Ngai mwene hinya wothe ũtorĩa ũtũũraga muoyo ona twĩkĩte macio mothe Mwathani nĩ tumĩte wega-inĩ waku nĩ twagĩte gũtwarana nawe Ngai Jehova wa matu-inĩ tũkĩhutia tũgĩkinya tũkĩona na tũkĩrirĩria na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ twoka harĩwe nĩ tondũ wa ũndũ wothe Mwathani ũngĩtũcukĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩtũma Mwathani ũrege gũtwĩhũgũrĩra ũngĩtũma Mwathani ũrege kũigua kĩrĩro gitũ na mũcayo witũ Baba twoka harĩwe nĩ tondũ wa marĩa mothe Mwathani ũngĩtũcukĩra rũcinĩ wa ũmũthĩ Mwathani tũkwĩhĩtie Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro tũkwenda kũnyiha harĩwe mũthamaki wa tha we wĩihũirwo nĩ tha na ũkaihũirwo nĩ ũtugi nĩ tondũ Mwathani wĩ maingĩ ũngĩtũcukĩra nĩ tondũ wĩ maingĩ Mwathani ũngĩtũcukĩra twagĩũka harĩwe Baba na nĩgetha ũtuohere no tũrekere Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani marĩa tũkoretwo twoete ta mũtugo Mwathani marĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkoretwo twĩtongoretie Mwathani marĩa tũkoretwo tũtĩkĩte tarĩ kawaida Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtuohera na wĩtĩkĩra gũtũrekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩgĩa na handũ na ũngĩgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha igongona tũngĩkũrutĩra mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩngĩ gũkinyia na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ta bũrũri Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie Ngai witũ kwĩna ũitangĩki wa thakame kwĩna njũragano nyingĩ ikoretwo kuo Baba mwega wa matu-inĩ nĩ gwaga gũkũrũmĩrĩra na kuma wega-inĩ waku Jesu mwega wa matu-inĩ ũtorĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũkwenda gũgũthaitha Baba ndũgatũtuĩre wĩihũrĩtwo nĩ marakara no ĩndĩ Jesu mwega wa matu-inĩ ũtũtuĩre wĩihũrĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũgĩte Baba na ũhoro wa athuri kũraga atumia gũkagĩa na ũhoro wa ciana kũraga aciari gũkagĩa na ciana aciari kũraga ciana Mwathani Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ tũgakwĩhia na tũgakĩrũka wendi waku nĩ tũkwenda gũgũthaitha Baba nĩ tũkwenda gũgũkaĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova mwega wĩtĩkĩre gũtũrekera na wĩtĩkĩre gũtũthambia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha Mwathani tũngĩtĩkĩrĩka na tũngĩendeka kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Baba mwega ta bamĩrĩ nĩ tũkwĩhĩtie ta kanitha Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie ĩtĩkĩra gũtũrekera Baba ĩtĩkĩra gũtuohera ithe witũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Mwathani ona nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa sociani Baba thengio nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ Mwathani wathi wenjire Ngai na nĩgetha Ngai ithe witũ tũrehage mabataro maitũ na kũrĩ we Ngai ithe witũ twoka gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩgatũtheria mehia Baba Ngai ithe witũ twoka gĩthima-inĩ gĩkĩ twethamba Jehova Ngai ithe witũ tũrĩtwo nĩ hinya tũkagĩa na hinya mwerũ mũthamaki wa matu-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũtorĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũkwenda gũgũthaitha na nĩ tũkwenda gũgũkaĩra Baba kũngĩkorwo Mwathani kũrĩ na ũndũ twĩkĩte kũngĩkorwo Mwathani kũrĩ na ũndũ ũngĩtũcukĩra
Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ wĩgiĩ gĩthima gĩkĩ Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ tuohere no tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wa matu-inĩ tũngĩkorwo nĩ twĩtongoretie Mwathani, tuohere no tũrekere, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Namo maroho marĩa mothe Baba Mwathani mwega mainukaga na makaiga tũtigũthiĩ na mbere, nĩmo twoka gũkararia na nĩmo twoka gũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho mothe maikuũ nĩmo twoka gũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkũhoya Mwathani wĩhande na wonekane, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maria Mwathani mainukaga makaiga tũtigũtonga nĩ tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maria Mwathani manainuka makaiga tũtigũthiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩ mũrĩithi witũ, ũrĩ rĩũrĩro ritũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩ ũgũtũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ na twagũkaĩra, wĩtĩkĩra gũtũigua na wĩtĩkĩra gũtwĩka kũringana na kwenda gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku mũtungatĩri witũ Baba, ũrĩa ũtũhete arĩ kĩrathimo na arĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩtano tũkoretwo hamwe nake Baba, agatuĩka kĩrathimo na agatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Rĩu Baba mwega wa matu-inĩ gũkinyĩte hĩndĩ atĩ nĩ ekuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wega waku Mwathani nĩguo twamwathĩrĩra mũigane, wega waku Mwathani twahoya twarane nake, wega waku Mwathani twahoya ũkorwo hamwe nake na bamĩrĩ yake. Ona kũrĩa gũthiĩ Baba twamũhoera kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiĩ Mwathani ũgĩkaga maũndũ mega na manene igũrũ rĩake na igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Thengio Baba nĩ tondũ wa athuri a kanitha twete ta Erodasi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũthamaki mwega magakorwo marĩ kĩrathimo na magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Haya Baba mwega ndũkanareke moko mao magwe na mainame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩrĩa mekũrwo nĩ hinya, rĩrĩa megũkinya mũico wa Mwathani, twathĩrĩra kĩrathimo, twathĩrĩra wega waku ũkamaigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani aya magĩthiĩ ũtukũ magĩthiĩ mũthenya, Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata na wĩra mũnene wĩigĩrĩire igũrũ cia ciande ciao Baba, Ngai ithe witũ twamahoera gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu na ithuĩ Mwathani tũgĩikara thĩ wa Mwathani, na nĩgetha tũkagayana kuma kũrĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Twahoya Mwathani ũtũteithie kũmenda, twahoya Mwathani ũtũteithie kũiguana nao, twahoya Mwathani ũtũteithie gũkinyũkithania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, ona nĩ tondũ wa rinda ciothe a kanitha ũyũ Mwathani, Ngai ithe witũ twamambararia moko-inĩ maku ithe witũ, ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ gũkinyĩte ihinda Baba nĩ tũgũthurana mahinda mangĩ Baba, tũkũhoya Ngai nĩ tondũ ugĩte mũtongoria wa Mwathani, Ngai ithe witũ we nĩwe mwamũraga atarĩ aciarwo Jehova, harĩa Mwathani ũkuona magĩrĩire Ngai, harĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkuona Ngai ithe witũ nĩo tũgũthura. Jehova mwega wa matu-inĩ twametiana kũrĩ we, na nĩgetha mare ruoro rwaku ithe witũ wa matu-inĩ, tũtikamathure nĩ maũthĩ, tũtikamathure nĩ indo Baba, no hĩndĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmathure kũringana na mwĩto waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twaririkana gĩkundi kĩa yuthi Baba kĩrathime no gĩke wega, nĩ twaririkana Baba ciana cia Sunday school na ciana cia teens Jehova, nĩ twaririkana members ciothe Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, ona makĩria parish ĩno itũ ya Sociani ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega na gũtwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Thengio Baba mwega wa matu-inĩ, nĩ twakwenda na twakwĩnyihĩria
na tuiga gutire na ngai ungi ta ithe witu wa matu-ini thie na mbere na guturathima thie na mbere na guturithia na gututongoria na gutwika wega Jehova thengio ni tondu wa maria utwikite ta social palace ngai ithe witu na thiini wa gikaro giki gitu ngai ni tukuonete mwathani ni tondu aria babothiete ukirathimaga no gikaga wega ngai haria makoretwo mari arwaru mwathani ukamahonia haria makoretwo makinyite muico wa mwathani ukamahe kiambiriria kieru haria ngai ithe witu wa matu-ini makoretwo mateta kirigiriro ukamahe haria ngai ithe witu makoretwo makihoya mĩciĩ ukamahe ngai witu ni twagutia na twiga wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugukwihoka ta ngai witu na ta mũrĩithi witu mwathani na ni tondu wa ngai ithe witu nacio matigitwo ni andu o baba tukwenda kumambara na kuri we ithe witu wa matu-ini we wikagira ngoro hinya we utiraga baba we urathimanaga baba no geka wega twamaririkana na kuri we mwathani na nigetha marathime acio baba mahereirwo ni andu o ngai ithe witu mahe thayo no mahe gikeno magirie maithori no matire githithi giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hangi mwathani mokite thiini wa gikaro giki marwarite hao mutheru wenu wohonanagia na niwe wikaga maundu mega na manene tamburukia guoko gwaku gwathana kuhoni iguru yao baba haria mokite mwathani matari na thayo thiini wa mĩciĩ yao mwathani ukana nigetha utuhe haria ngai ithe witu wa matu-ini mokite na nigetha makinyite muico wa mwathani ukana nigetha mahe kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithe witu wa matu-ini utoria uturaga muoyo ukana nigetha ugomane na risasi ya umwe witu thiini wa gikaro giki awa na nigetha tukima gikaro giki mwathani turiwa ni tukuonete na ni tukuiguite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani tondu wa service ino twamiga moko-ini maku mwathani ni tondu ni tukwenda gukuona na hinya waku na ungai waku baba reke mwathani tuge experience hinya na uhoti waku wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutikwenda mwathani gukaga kuigua kiugo na kuma mwathani no ni tukwenda mwathani gukaga tukagarurwo miturire niwe baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ona ni tondu wa ndungata yaku mwathani iria wamurite na ukahariria murucini rwa umuthi na nigetha mwathani tuigue meciria maku na wendo waku iguru ri miturire itu mwathani twamuthengereria kigongona-ini kiu giaku kia mana kia uthingu ithe witu wa matu-ini ungimuhaka maguta ithe witu wa matu-ini ungeria kugerera kanua gake baba na nigetha kio giaku mwathani kirathimane kiambaranie na kiringanire ciama ona kiohorithanie thiini wa ritwa ria Jesu gioke mwathani ni tondu we wi ngai gioke ni tondu wi mwihokeku baba ngai ithe witu kugerera kiugo giaku tukuone na tukuigue thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wega baba ni tondu wa maria mothe mwathani mbere itu twamaneana na kuri we baba ati ngai ithe witu ungienda utuhingirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wega ona ni tondu wa wiki ino tukwanjiria muthenya wa rucio baba twamineana na twamiga moko-ini maku baba na nigetha twarane na ithuĩ no tũrĩithie no tũtongorie no tũmenyerere ũtũgitĩre baba wega waku ũtũigane baba na ithe witũ tũngĩgacoka kũgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday awa no tũgagũtĩa na no tũgagũkumia na no tũkagatha rĩtwa rĩaku na tuge wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ mũtheru baba wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tũteithie gũikara ta kwenda gwaku na mũbango waku mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku gũkorwo gwaku mwathani kuo twetia ũkababa mwega ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani tũtwahoya na ningĩ twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ na ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ona nĩ ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Tuthiĩte wega mwathani agocwo nĩ tuthiĩte wega ihinda rĩrĩ tũgwĩta kwaya yũke ĩtũrathime na nyĩmbo na kwaya ĩgĩũkaga nĩ ngwenda gũkaribisha arĩa me mũtambo-inĩ kũmera mũigue mwĩ harĩa mũrĩ nĩ tũramuona mũgĩtũthikĩrĩria na karibuni sana kwaya.
Tuhurire kwaya itu. Kwaya mko smart na nĩ mwatũinĩra wega mũno. Tumahurire karuhi kega. I wish ona nĩ muoyo harĩa nĩguo na arĩa maragĩtwĩrorera mone kwaya itu rĩa iko gangari. Thank you. Kumagia hau nĩ tũkũhoera ciana na tũgũtongorio hau nĩ Elder John Njuguna. Bwana asifiwe. Nĩngĩoria twana tũrahi twĩ gũkũ no tũke tũ represent tũtũngĩ oe na kana ge hagũkũ tafadhali uka haha nĩgetha tũhoe hamwe. Bring you the children so that we may pray together. Kanitha, naomba tusimame. Tuamini na tuweze kuomba. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ nĩ twakũgoca na twakwambararia o rĩngĩ kĩroko gĩkĩ kĩega kuona ũtugi waku nĩ mũnene ma ona wendo waku nĩ mũingĩ ma thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ona ũgatũrũmbũiya mũno Mwathani Ngai ithe witũ na ũgatwenda ma Ngai ithe witũ ũgatũrathima na irathimo nyingĩ mũno Ngai ithe witũ twambĩrĩria na kĩrathimo kĩa ũhonokio Ngai ithe witũ ona kĩa ũgima wa mwĩrĩ Ngai ithe witũ na rĩu Ngai ithe witũ gacoka ũgatũrathima na ciana Ngai ithe witũ iria ciumanaga na kũu kũrĩ we yarĩ kĩheo gĩaku Mwathani Ngai. Mwathani tũrakũgoca ona tũkwambararia tuona ũrĩa tũrathimĩte gũkũ Sociani tuona ũrĩa ũrathimĩte bũrũri witũ Mwathani na ciana Ngai ithe witũ atĩ rekondi irauga mayuthi nĩ aingĩ gũkĩra even the adults Ngai ithe witũ no nĩo kanitha ya rũciũ no nĩguo bũrũri wa rũciũ Mwathani no tũrakũgoca na tũgakwambararia. Mwathani twĩ haha Ngai ithe witũ gũgũcokeria ngatho ciana ici ciĩ haha mbere itũ Mwathani twacihoera Ngai ithe witũ wega waku ũtugi waku ona ũmenyereri waku Ngai ithe witũ ikĩrũgamĩrĩra ciana iria ingĩ ciothe cia kanitha ũyũ witũ Mwathani iria cikũrĩa church school Ngai ithe witũ ona iria ciĩ mũciĩ Ngai ithe witũ Mwathani ũtuĩke wa kũmagitĩra mogwati-inĩ mothe marĩa mangĩrehwo nĩ caitani ona waciari ao Mwathani Ngai ithe witũ twamarũgamia mbere yaku Mwathani ũtuĩke wa kũmatuga Mwathani na indo iria njega Ngai ithe witũ ona ndeto njega Ngai ithe witũ ya kũhota kũrera ciana ici na nĩgetha ikũre ikũmenyete ona igwĩtigĩrĩte Ngai ithe witũ ona ciana citũ Mwathani Ngai ithe witũ tũracihoera mũtũrĩre mwega Mwathani Ngai ithe witũ hau kabere Ngai ithe witũ gĩthomo kĩrĩa marathoma Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa kũmaguna Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa kũmateithia Ngai ithe witũ mateithie kanitha waku mateithie aciari ao mateithie bũrũri witũ Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo Ngai nĩ tũkũhoya Mwathani Ngai ithe witũ wega waku ũmaiyũrĩre Ngai ithe witũ Mwathani matikae kwaga kĩndũ Ngai ithe witũ rĩrĩa mekũrera ciana ici na arĩa me macukuru Ngai ithe witũ arĩa me boardings Ngai ithe witũ Mwathani na arĩa Ngai ithe tũtakoragwo namo hakuhĩ Ngai ũtuĩke wa kũmagitĩra ona kũmenda Ngai ithe witũ Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kũmahoera kĩheo gĩaku Ngai ithe witũ kĩa ũgima wa mwĩrĩ Ngai ithe witũ rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno Ngai ithe witũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe Ngai ithe witũ ũtũgitĩre ithuĩ ona ithuĩ Ngai ithe witũ kanitha waku Mwathani tũtuĩke a kũrũgama na ũtũhe hinya nĩgetha tũkũgocage ona tũkwambararagie nĩ tũkũhagwo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani ona mũhonokia witũ amen. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua maũndũ na marĩa matũkoniĩ na tũkũtwarwo hau nĩ Elder Charago. Bwana asifiwe. Mwathani akumio kanitha mahinda mangĩ mega tũkwanĩrĩra marĩa marĩ mbere itũ na before that handũ ha kĩama gĩa session ya parish ĩno ya Sociani
LCC ya kanitha uyu nigwenda kuoya mwako mwenye uyu kumwalika muigue muri hare hagiriire tukiina na tukigoca Ngai witu. Nigwenda kumwira muigue muri hare hagiriire tugitungata Ngai witu kuringana na uria Ngai agukuhotithia wike. Na no nyende kumenya ka twina ageni matucereire muthenya wa muthi ukorwo muthenya waku wa mbere ukorwo hamwe na ithuĩ ringi kuria uri hari uri urugame either niguo tugukwamukira uria kwagiriire. Wiko uri mugeni ni rita riaku ria mbere guthoma guku gwitu rugama tu hari uri tukwamukire please. Kwina ageni kule iguru ni kwinao please kwayana. Wega ageni aitu aria mari guku thi na kuria iguru mecani Ngai wa muoyo amurathime. Uyu ni kanitha wa wendo ugikorwo ri guku o muthi ni twakuhe ngeithi utware kuria uthomaga na ikorwo ha gwa guikara thutha wa githomo giki wone eoda niguo tukwandike kuringana mutaratara wa kanitha uyu. Ngai wa muoyo amurathime hamwe na ithuĩ. Itu maundu maria mari mbere itu ni ta maya. LCC no Sunday erekeire ni tukagia na mucemanio wa LCC kwa mundu wothe wa mumemba wa LCC eharirie thaa 9 mucemanio ukambiriria thaa 9 koguo ni wega kwibanga ukihariria Sunday mucemanio ni tugakona gwa LCC kimia gikierekeire mweri 29 Musamaria board ni maramenyithia members mena mucemanio wa brief meeting thutha wa githomo giki. Health boards ni marauga ni matwe dawa cia njoka kana cia minyoo na ni iraheanwo koguo gikota hairwo kana iko ina bata nacio makiria no umone first aid rooms ikoragwo ha thutha itu. Aria mena mahoya muthenya wa muthi disikiria ina fellowship ni Upendo, Greenfields, Kanisani, Komorok, Tumaini, Central, Bahati na Muthaiga. O hau Mwangasa ni makwirwo macemanie thutha wa githomo giki. Twina matanga ma ithe father-in-law wa Amos Ngugi wa Muthaiga na deadline ya maruta ni muthenya wa umuthi. O hau twina we have lost one of our member mumemba wa kanitha uyu na etagwo David Joroge Mwaura wa Kanisani D6 na ikorwo wina mbica yake niwe uri hau screen-ini ni wocio ni tukwetwo nake gwa kahinda ni wa Kanisani D6 na ni arakihurukire no maundu macio mangi ni tukumenyithio thutha na handu hoguo ni tumenyete kahinda gaka ni karitu ni tuteithie aitu thiini wa kanitha uyu mari aciari amwe mari members ya kanitha uyu na no kio hingwenda ukahoya na ukahoera ucio ungi tondu hihi no kwaga wagaga uria muriganitie nake muthiri ucio aramenyete guikara haria thutha mweri wa 7 na wa 8 ni tutete andu aingi nginya members ya kanitha uyu hari witagwo Miri wa Ani araikaraga haria thutha hari mutimia urari so smart uraikaraga haha wa Muthaiga nake no atuikite wa kuhuruka o mieri iyo na ni tukwenda tuhoe na bururi-ini turamenya na muno especially tukimenyaga aingi marathii na mirimu na magithia na tofauti ni murimu wa covid na ni wega murumirire watho withambe moko wikire mask wirigiririe ucio ungi ndugatuika wa gutambiria ucio ungi no ukorwo ende ngigutoria no ukuwe na utambiria ucio ungi atuike wa kuhuruka mahinda nikai tuikareta tuikareta mitiri githaka ruhuo rwoka ni kuinamirira inamagirira ruhuo rukahituka ikarugama ringi tiguo murimu no ukuhituka no reke tutige turugamite twimenyere haria tungihota no Ngai wa muoyo tumenyere makiria kuo kuhoya na kwirigiriria haria ungihota
tuthie na mbere. Julius Kamau wa praise team na ngwiciria ri guku nia twita mucemanio wake wa kamiti rugama. Kamau please. Kamau ni ucio ni twi kiara kimwe gitiuragaga nda na Kamau ni umwe witu wa praise team ni arenda kubanga uhoro wa kuharĩria uhoro uhiki wake na ni kurikiriria. Koguo ni wega tuthie tu pledge tumuhe financial tumu support haha nja thutha wa githomo giki. Ngai wa mwaka kurathime Kamau na aya kurathime ukihariria gu support ucio umwe witu. Ladies to Ted Church School ni Rose Mahinda, Margaret Maina na Veronica Njeri. Church School ni mukurio, Church School alimu ni mukurio mutigwo thutha wa githomo giki. Ndina kandi cia gucokia ngatho haha na ni nguthoma ta uria itarie. Thank you so much. Life is not measured by number of breath we take, but by the moment that we take our breath away. Thank you for your support and encouragement when I needed you most. You are a true friend. I appreciate you. Receive my warm thank you from Veronica Njeri Njuguna. Ucio ni mwe wacokeria ngatho ni undu wara turamunyiteire kahinda karia atigitwo ni muciari wake. Ndinenge ya kuma kwa Mary Wani ucio mume baitu ratutigire. Family yake ni renda gucokeria ngatho ni mahinda maria turamanyitire. To the P.C.E.A social member, receive Christian greeting in the name of Jesus Christ. The family of the late Mary Wani, thank you so much. Life is not measured by the number but breath we take, but the moment that I take breath away. Thank you for your support and encouragement when I needed you most. You are the true friend. I appreciate you. That's my warm thank you from family of late Mary Ani Wani. Alegia gucokia ngatho. Thanksgiving P.C.E.A Society. But can never be enough to thank you for the big shoulder you gave us to cry on. The road was so rough, but you walked with us all through. May the Lord bless you and increase the grace to serve. Your support, love, prayer, and very many messages are giving us strength to go on. We are forever grateful. The family of Mr. and Mrs. Charles Delito and children. Ngai wa muoyo murathime inyu muheanaga kianda kianyu gia kuririrwo. Emaro mareha P.C.E.A Nairobi East Presbytery 21 day of prayer. Maya ni mama hoya ni kahinda karitu ka bururi itu kahinda twerekeire horo wa githurano na twina kahinda karitu gaka ga covid ona ucumi no muritu no twahoya Ngai ni agutwika gutuigua kwakirwo. This is 21 day of prayer. Theme Hagai, that is chapter 1 verse 5, and John chapter 21 verse 19. Consider your way and follow me. Date ni 23 August 2021. Mathaa ni 24 hour na muthenya na mathaa magaitwo 6 p.m. to 9 p.m. Sociani. Yours in the road finance, Reverend Meiro Murithi, Presbytery Clerk. The last one ni marua ma gutangatha kihiko. Tangazo la kufunga ndoa section 4, tunatangazia kwamba Bwana Stephen Gitau Walui, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Judea, parokia Susiani, na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Agnes Muthoni Kamau, mshirika wa kanisa la Judea, parokia Susiani, na ambaye anaishi Kayole. Kama kuna mtu yeyote ambaye angekuwa na kiswisi ama habari kuhusu kiswisi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi na afafanue wakati wote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kiswisi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 8 saa 5 katika kanisa la P.C.E.A Judea Church. Siku ya hii ni tangazo la pili. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenyu pamoja nanyi David Muthoi, Parish Minister. Ni macio kwa kahinda gaka. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. God bless you. Amaritwa ni John Sharago, muthiri mohere mehia ni Jesu.
Nĩ wega Elda nĩ gũtũthomera mawanĩrĩri wega ũguo. Rĩu nĩ tũkũhe Elda Karanja kahinda gaka, hena ũndũ arenda gũtũmenyithia. Bwana asifiwe. Ndukingeithie guo tondu Mwathani ni mwega. Njoera guoko ringi ungeithie. Mwathani agocwo. Haleluya. Ni wauga ameni, wauga haleluya, Shetani no conokaga agatigana nawe. Bwana asifiwe. Amen. Ndi mwega na ndina thayo wa Ngai, ngacokeria Mwathani ngatho ni undu wa kuhonokia. Kwa niaba ya session itu itongoretio ni ya session clerk Martin na chairman itu wa kanitha muroire witu chairman itu Ngunjiri, athuri a kanitha, ndaheo na mweke uyu ti kumenya muno njuge kaundu kanini ka mweri 5. Mweri 5 kwina ki? Mweri 5 ni muthenya uria tugakorwo na farewell ya mutungatiri witu David Muthui, ni tondu ni atutungatite wega muno. In fact atutungatite miaka 5 tondu miaka 2 yari ya mwena wa Embakasi na miaka 3 agatutungata mwena wa Sociani Parish. Tondu ihinda nirakinyire agatungate kungi na tutungatite guku na turite thiete na ithue kuria turathie kurira akarira na ithue kuria kwina gikeno, akahingura manyumba, akahingura biashara, akahingura maundu manene, ndari aga gukorwo hamwe na ithue. Ihinda nirakinya muthenya wa mweri 5 niguo tukagea na farewell ya mutungatiri. Guthiaga atia? Guthiaga atiriri, ni tukahinga kanitha wa Judea na kanitha wa Tasia ni ukahingo. Headquarter ni guku, andu othe magoka guku, ni tugakorwo na hema kwa ihura guku, ni tugakorwo na hema guku nja na screen niguo andu makiona igongona rigithi na mbere. Andu magioka guthia atia? Guthiaga atiriri, ndungata ya Mwathani tondu natwikite wega muno na ni maandiko maugite uguo thiini wa Thaburi. Chairman wakwa unjitikirie ni ugite wega thiini wa Thaburi thimo 11 thimo 11 muhari wa 24 ugite o mundu mutugi athiaga na mbere gutonga na mundu mukaru no guthiathiaga na mbere guthina. 25 mundu mutugi ni arathimago no rio kundanagia mai nake ni agakundio. Gutiri hindi tungihota kurekeria ndungata ya Ngai tumire thie na wega, thie na Jesu. Ni uria njui hanini ni tondu uria tukorire tiguo tuhana, ni tuthiete na mbere muno, tugatonga ngoro, tukagea na indo, akahoera indo citu, ukarathimo, ciana agacibatithia, ciana agacigirira moko, yuthi itu igathie na mbere, maundu makagira. Ni wega gutap blessings cia mutungatiri wanyu agithie na gutapu ni atia? Hindi iyo ni tuheanaga kiheo bahasha yaku wikire kanyamu karia ungihariria nako, tugathie tumwire ni ututungatite wega, kuu kungi wathie ri uthie utungatite guo. Na ningi twagia maundu, murata wa mundu ndangirigithia ati ndikui, ndakerigithia ndatui kungigia na maundu. Twina mohiki mekuo, chairman wakwa, twina mohiki mekuo na program ni no akamo ni aoka mohiki macio mothe tondu waki ni ye mwansirici no bangite maundu macio mothe na akorwo hamwe na ithuĩ. Ngai amarathime tukihariria tugakorwo na service imwe andu magoka tene tondu ikanjiriria thaa 3:30 twahutukirio ni session ino yitu haha mbere. Hamwe na macio chairman ni anjira njuge hena mundu umwe wa kuria Busara utigitwo ni muciari wake. Ni wega onake tumuririkane na mahoya. Areto Phyllis Wakonyo ni atigitwo ni father in law, koguo onao tumuririkane family iyo ni tondu guo kuhana. Andu a kanisani hau no ndahoya rutha tuguthie macakaya immediately thaa 9 kuria kwa muraire witu Njoroge wa Mwaura David kuria Nasra estate thaa 9 na niguo tukirikie na toka request elders aitu ni tugo tuthondekete na mchungaji no aroka tugithie hamwe kanisani farafara ciothe ni kwa Mwaura. Ngai amarathime na mweke wega. Thank you Elder.
nĩ wega gũtũmenyithia maũndũ mau. Nĩ tũrĩ brother itũ ĩtagwo Njoroge wa Mwaũra, hihi kanitha-inĩ wa kwaya, tondũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩagwetwo tũtigakĩhĩngĩcithanie. Njoroge wa Mwaũra, nĩ ndakũgeithia wĩ harĩa ũrĩ wa kwaya na chairman wa church school, tiwe ũhurũkĩte. Nĩ tũthiĩte wega, rĩu nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathoma maitũ, na tũgũthomerwo nĩ ithoma rĩa mbere rĩ kuma Aroma 12 kamũhari ka-4 nginya ka-8, na nĩ tũgũthomerwo nĩ Wairimũ wa Marũkĩ. Narĩo rĩa kerĩ rĩ kuma Aefeso 2 kamũhari ga 10, tũgĩthomerwo nĩ Macharia wa Gatumia. Bwana Yesu asifiwe. Aroma 12 tũkwanjĩrĩria kamũhari ka-4. Njĩtagwo Wairimũ wa Marũkĩ na Jesũ nĩ Mwathani. Aroma 12 tũkwanjia kamũhari ka-4. Amurĩ, o toguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba oro ũmwe, no taguo ona ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo. Twagĩtuĩka mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agaĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wĩigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ aũrutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataaranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa wĩiguanagĩra tha nĩ ekanage maũndũ make ma tha o akenete. Mathomo megũkinya hau, Ngai witũ amũrathime. Thank you my sister, nĩ gũthoma wega. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Aefeso 2 kamũhari ga 10, na tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekeire o mbere nĩguo atĩ tũtũre tũciĩkaga. Hamarĩtwo nĩ Macharia wa Gatumia, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa wega wake. Thank you. Thank you Macharia na Wairimũ. Thank you Macharia na Wairimũ, nĩ mwatũthomera wega. Tũgũkĩra na igũrũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ na rwĩmbo gwatiai matawa manyu. Praise team. Tũgĩeterera mũhunjia, tũkĩharĩrĩria mũhunjia agĩkinye haha mbere. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩroka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nĩwe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene,
mahĩtithio ona mogwati magĩũka magĩtũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio. Na apewe sifa. Wewe na guoko ya guoko iguru Jesu arogocwo. Amen. Njĩtagwo Jane wa Mũyũ wa Mwangi wa Kĩmata na nĩ ngũria Mwangi wa Kĩmata wa Jane oke atũgeithie. Nĩtwa tũgũkiumĩte oro kumwe macini to ĩmwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi wa Jane ũyũ wa Mwangi. Yesu nĩ Mwathani na ndĩ mwenda Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Kristo nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akanjikeria na gĩkeno gĩake na ngakena mũno nĩ tondũ wa mĩtugĩre yake ya magegania na nĩ njugaga it is a privilege to be a Christian at such a time as this. Mwathani arogocwo. Reke itũhoe. Nĩ tũkwenda gũkũgoca mũno Mwathani kuona nĩ wona kwagĩrĩire tũikare thĩ tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ ngũhoya kũnyihana nĩgetha we wambarare na nĩgetha ũtwarĩrie kũringana na ũrĩa o ũmwe witũ akũigua. Wĩgocithio ũgĩtũrathima, wĩgocithio ũgĩtũũmĩrĩria, wĩgocithio ũgĩtũkania. Ona ũtũteithie mũno gũtuĩka andũ a gwĩkaga ũrĩa watwĩra tũkũiguaga. Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka na nĩgetha ũtaware gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Ndikwaria mahinda manene tondũ na mathaa nĩ mathiru mũno ona gũtuĩka ndirĩ mũhunjia wa mathaa maingĩ ona mbere ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrio nĩ Ngai na nĩ ngwenda oronani kwarĩrio nĩ Ngai through kiugo gĩkĩ atĩ we wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Aciari aitũ magĩtũciara na magĩtũrera nĩ harĩ kana gaciaragwo ka mũthia-inĩ. I happen to be one of them. Na kana kau ka mũthia-inĩ aciari nĩ moigaga atĩ kana gaka ona ndieharĩirie. No ũkona wĩ gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa nguga ũguo. Gaka ndieharĩirie, gaka no kwĩrehe, gaka no gũka gokire. Karĩa kangĩ gakĩarwo gaka gokire nĩgetha karutaga iratũ rungu rwa rĩrĩ. No keno gakagimara na cigatigwo ro kuo ĩ. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ we wĩanerwo ũguo, you are not an accident. Ũrĩ ho nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Niĩ nawe gũciarwo na gũkũra na kũgimara twĩho nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Ibuku rĩa Ngai rĩatwĩra atĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai na tondũ tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩaku we na niĩ gwĩtĩĩa nĩ kũmenya niĩ ndĩ wa bata, gwĩtĩĩa nĩ kũmenya niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki na ndĩ mũhanĩre wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩthoma rĩu twathoma from the book of Romans twerwo atĩ iheo nĩ nyingĩ iria iheanĩtwo kũrĩ arĩa maheanĩtwo kũratha, kũrĩ arĩa maheanĩtwo kũhunjia, kũrĩ arĩa maheanĩtwo mathomithanie, kũrĩ arĩa maheanĩtwo na nĩgetha matarane, na maũndũ macio mothe makagocithia Ngai. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa korona andũ nĩ morĩtwo nĩ hinya, andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, andũ nĩ meyũragire mũno. Rĩu twambe tweheria ngurubu ya kũũragwo, andũ nĩ meyũragire mũno na matireyũraga nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ, nĩ tondũ wa mũndũ kwĩnyarara, akamba akanyararwo agacoka akenyarara. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aikara thĩ areyona arĩ mũndũ tũhũ, no akariganĩrwo atĩ arĩ ho ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ tondũ we nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda wapenda twĩririkanie maũndũ maya. Hihi we ũrĩa ũnyonaga tuguo ũngĩenda kũnyona ngahana. Rĩmwe gĩthũngũ nĩ gĩcaundaga wega tondũ nĩ gĩkũiguĩka ta ndatuĩka rude.
I am not your opinion. Are we together? We ndũrĩ opinion ya mũndũ. We ũrĩ opinion ya Ngai. Tondũ akũmbirie ũguo nĩgetha ũmũgocithie. Ũmũgocithie na mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ũmũgocithie na kũmũgoca atĩ nĩ Ngai. Ũmũgocithie ũgĩathĩka. Ũmũgocithie ũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. No rĩu ihinda nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa rĩrĩ. Rĩa mũndũ gwĩ-compare na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũkaiguaga ndĩrambĩrĩirie biacara ndireka wega ta Elder Ngũnjiri ndireka wega ta wa Mũtonga mention but a few ndireka wega. Ũgaikara hema cia kwĩnyarara iria ciainĩirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Nake mwarĩ wa ithe witũ aroka arateithio nĩ Roho wa Ngai. Nake arauga niĩ ndihana we. Na we ndũngĩhana niĩ. Koguo tiga kũndoroka na wa Mũtonga. Wa Mũtonga nĩ wa Mũtonga na Jeni nĩ Jeni. Na tũnginya twĩke maũndũ mahanaine. Mwathani agocwo. Twaikara homa-inĩ cia kwĩnyarara. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo hĩndĩ ĩrĩa rĩkinya. We werora kayonaga kũhotwo. We warora nginya ũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Mwathani nĩ ndoka mbere yaku. Niĩ mũtumia gethagethage. Tũhũ mũtheri. Mũhu wa riko. Na wathiĩ kũrĩ thoguo. Wathiĩ kũrĩ mũkũmbi. Ũrĩa ũrakwĩra ngũmbĩte na mũhianĩre wakwa. Ndagũthugundire nginya ũtarĩ waciarwo. Wambĩrĩria gũthiĩ kwĩĩta mũhu wa riko. Ngwĩraga elders rĩrĩa tũkwambatĩte harĩa ngamera atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kana goka mbere yaku we mũciari-rĩ, gagĩkwĩra nĩ karenda kũgũrĩrwo mbuku wa cira-rĩ, gatiũkaga gũkwĩra woi dadi niĩ ndĩ wa tũhũ niĩ ndĩ kĩrimũ ona nĩ niĩ ndigagia no ngũrĩra mbuku. Mwana ũcio ũkaga kwĩra dadi nĩma nĩ ndĩrahĩtirie ona mbuku ĩrĩa ũrangũrĩire nĩ ĩrorire no ngũrĩre ĩngĩ na ndagũthaitha ĩno ndigũte. Mwana ũcio no wage kũmũgũrĩra aca. But we are living at a time where we don't understand who we are. Tũtiũĩ tũrĩ ya mbere ya Ngai. Tũikaraga na opinion cia andũ. Ũrĩa andũ makuonaga ahana eciragia ekaga. Ũguo nĩguo thiaga hĩndĩ ciothe wĩciragia maroiga atĩa. Ona ũkoragia andũ marauga atĩa. Mareciria atĩa. Tondũ mũthĩ ndĩrahunjia gĩkĩ-rĩ mareciria no ndĩrera. Ngĩka psychology harĩ kĩndũ kĩmwe mwarimũ wakwa ndeithirie. Ndarĩkia kũhoya na kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Nũgamaga gĩcicio-inĩ. Ngarĩria Jane. Jane, you're looking beautiful. Jane, you're smart. Jane, we mũrathime. Jane, we mũhotani. Mũini wa rwĩmbo araugĩra rathĩra mũthenya waku. Mwathani arogocwo. Wĩrathĩre nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũrĩthiĩ wobici-rĩ ũkore mũndũ ũrenda gũkũgucia na thĩ-rĩ handũ ha kũhoteka-rĩ ũkaririkanaga nĩ ũkwĩrathĩire. Mwathani arogocwo. I repeat, don't be an opinion of people. So long as kĩrĩa gĩothe ũreka nĩ ũragocithia Ngai na wĩna ngwatanĩro njega na Ngai, wĩrage you are the best and doing the best. O Mũtonga ũkahaha na Emma na Mwangi wa Jeni. Na Mwangi wa Jeni ũkue karatathi. Na ihenya ũkue karatathi inyuĩ mũke moko matheri. Tonda kune ona ũringia kũnengeraga kwa ndũĩ na thĩna gũtirĩ na korona niĩ nawe. Andũ aya atatũ ndĩrenda tũmarore. Mwangi taigĩra karamu kau haha. Karamu karatathi nyita. Nĩngwenda ũnyite roguo. Mũthireke tu njathane. Nĩnjũĩ nĩwe ugaga. Ta nyita karatathi kau na guoko kũu kũmwe kwa left. Coka ũnyite na guoko kwa ũrĩo na ndũkahũthĩre kĩara gĩkĩ. Amba gwĩciria. Nĩtiguo. Inyuĩ nĩ muona. Amba gwĩciria. Tondũ automatically tũnyitaga kĩndũ ũguo. Na ihenya mũno. Ona ũtambĩte gwĩciria ũreciria. Tondũ kĩara gĩkĩ nĩ very important. Na kĩara gĩkĩ nĩ gĩtũmaga ũhote kũnyita kĩndũ raithi. No kĩara gĩkĩ no gĩtĩaga gĩgĩciria mimi ndio kusema, title ni yangu na mimi ndio everything. Gĩkariganĩrwo nĩ ici ingĩ cigĩteithagia. Na gũtirĩ hĩndĩ gĩkarũgama gĩgiki. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai matwĩra atĩ tũrĩ na iheo nyingĩ. O mũndũ na gĩake no ciothe cigocithie Ngai. Emata wĩthũe gũtũ na ndũkahũthĩre kĩara gĩkĩ. Kamwĩthũa kangĩ tũiguaga kega mũndũ aigua ataracũnga.
Thank you. No amba gwĩciria tondũ gĩkĩ nĩkĩo twĩkaga na ihenya ũguo nginya ũkahinga maitho wa cira kaingĩrĩte ũkaigua nĩgethwa wega mũno no nĩ amba gwĩciria kĩgĩra gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha gĩkĩ gĩtikaneciria atĩrĩrĩ gũtingĩkĩka ũndũ itarĩ ho ndingĩthũa gũtũ tondũ ndirĩ ho Mwathani arogocwo wa mũtonga nĩngwenda wĩthũe na ndũkahũthĩre ciara wĩthũe guoko haha na ndũkahũthĩre ciara very good ndangĩthũa hihi nĩwethũe korwo nĩ astrain na harĩa ataronwo nĩ mũndũ in short all these fingers are very important nĩ cikũnyita nĩ cigũthũa gũtũ nĩ cigwĩthũa ikarai thĩ what am I saying atĩ niĩ ndĩ Jane ndingĩrũgama na ndĩhote ndĩnyika nĩ ndĩranindi aya angĩ we ũrĩa ũrĩ kĩrĩa ũrĩ na taito iria ũhetwo wĩra-inĩ taito iria ũhetwo kanitha-inĩ taito iria ũhetwo kijiji-inĩ taito iria ũhetwo gĩkundi-inĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tũtarĩ ithuothe haleluya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona gaka ge gaceke mũno na ge kanini mũno rĩ ndũgakanyarare hĩndĩ ĩrĩa gĩkĩ gĩatunguha mũno na gĩakuheha mũno rĩ gĩtigetĩye hĩndĩ ĩrĩa gĩkĩ gĩa gatagatĩ kĩaraiha na gĩacekeha mũno rĩ gĩtigetĩye gĩgĩtũra nĩ kĩratuona rwototia we are all important as a body of Christ iheo nĩ nyingĩ mũheanĩre nĩguo tofauti no kĩrathimo kiumaga kwĩ Ngai Mwathani arogocwo koguo hĩndĩ ĩno tũraikara mũtũrĩre wa kũigua ta tũrahoteka etha kanya gaku nĩ karĩkũ kanya gaku mũciĩ-inĩ wanyu rĩ nĩ karĩkũ no gũkorwo mũciĩ wanyu ũrũgamaga tondũ we nĩ ũhoyagĩra mũciĩ wanyu wehera kanya-inĩ kau mũciĩ wanyu no ũgũthira no korwo wĩra-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo wena nĩ wothambagia by the way andũ arĩa meragwo akĩrathima gĩtarwo no korwo ndũtaragwo no hĩndĩ ĩyo ũrathambia ũgĩtaga Ngai no korwo nĩ watũmaga kambuni ĩyo ĩrũgame tiga kwĩira ndũrĩ gĩthegethege Mwathani arogocwo no gũkorwo we nĩ ũrũgamagia kanitha ũyũ wonaga toto ĩyo wonaga to gũtarĩ mũndũ gwĩciragia we ugaga nyenda gũgwĩkira roro ũguo no korwo nĩ watũmĩte sociani ĩrũgame rũgama kanya-inĩ gaku Mwathani arogocwo nĩ tondũ kĩara gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩka tikio gĩkĩ kĩngĩka tikio gĩkĩ kĩngĩka tikio gĩkĩ kĩngĩka no ciothe ciagomana ikaruta wĩra mwagĩrĩru wa mwĩrĩ wa Kristo Mwathani arogocwo nĩ tũtigai gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara na cia kwĩrigwo maũndũ mana ma kuonania mũndũ wĩnyararĩte na mũndũ ũrerigwo mũndũ ũyũ ndarĩ gĩkeno ndarĩ ũndũ ũmũkenagia ona ngĩrugĩrwo kĩ ona ũthiĩ ũmũrie wendete kũrĩa nyama mwena ũrĩkũ ona ũmũrehere ndarĩ ũndũ ũmũkenagia mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ onaga mwega onaga andũ arĩa angĩ magĩka ũru we nĩwe wĩkaga wega ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ hema-inĩ ya kwĩnyarara na kwĩrigwo ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ aiganagĩra thĩinĩ wakĩo you don't get any fulfillment gũtirĩ ũndũ ũgũcanjamũraga nginya ngoro yake akauga atĩ niĩ nĩ ma ũmũthĩ harĩ ũndũ njĩkĩirwo nĩ Ngai mũndũ ũyũ onaga hĩndĩ ciothe ũkũhĩtio kũhĩtĩrio na kũhĩngĩcanĩrwo mũndũ oro ũyũ aiguaga nĩ akwamĩte they are stuck gũtirĩ gũthiĩ na mbere gũtirĩ gũthiĩ na thutha ona ũngĩmũria watinda atĩa akoraga ndatinda oro ũguo na counseling twĩranaga gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo oro ũguo it is either watinda wega kana watinda ũru gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo oro ũguo so mũndũ ũyũ aikaraga hau arĩ mũndũ very stuck mũndũ ũyũ ndarĩ mwerekera has no direction ona ũngĩmũria next month a time like now mweri ũyũ ũngĩ ũroka rĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ kĩbiacara rĩ wĩra-inĩ rĩ kanitha-inĩ rĩ ũngĩenda gũkorwo wĩha ndarĩ na mwerekera aikaraga o ũguo mũndũ oro ũyũ rĩ nĩ ekompĩaga mũno ndigwĩka ona niĩ ndihana ta ng'ania ona ndingĩhota ona tondũ ndihana ta ng'ania nĩ ekompĩaga
na kompe akenyarara na akeira no nĩ harĩ maũndũ namo marĩa mangĩgũcokia purpose-inĩ ya Ngai, maũndũ marĩa mangĩgũcokia ũngai-inĩ na nĩgetha ũhote kwĩyenda na gũikara ta maandĩko ma Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokerera Ngai na mahoya, getting back to God in prayer, kũhera kũrĩa ũhũthĩtie Ngai. Harĩ rwĩmbo rwa Gĩthũngũ rwĩragwo atĩ I believed in a lie that you could not do this for me. No, I choose to believe you because you are a wonder working God. Mũndũ ũrĩa ũyũ rĩ nĩ ekagĩrĩra mũno kĩheo-inĩ gĩake, kĩheo kĩa ũndũ ũrĩa endete mũno. Mũkwayo ũyũ ũguo endete kũina nĩ ekagĩrĩra mũno, ndaceragĩrwo nginya nĩ gũthiĩ practice tondũ ũcio wĩ thĩinĩ wake, ũndũ ũcio akawĩkĩrĩra harĩa etwo athiĩ. Mũndũ ũyũ ũrĩ kĩheo gĩkĩ nĩ ahuhagĩrĩria kĩheo gĩtikaie gũthira. Mũndũ ũyũ ũcokete njĩra-inĩ iria ciagĩrĩire. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩ passion ya ũrĩa areka. A research was done some time back, and last week but one. Eraugire kũrĩ andũ marutaga tu wĩra o marute, marokaga obici maroke adimandi ekinye marĩhwo. Kũrĩ angĩ marokaga biacara-inĩ maroke, kana nĩ wendirie kana ndwendirie nĩ ũhingũrire mũrango. No mũndũ ũyũ arĩ na passion atĩ nĩ araĩra mathaa-inĩ ma rũcinĩ kuma ndaroka nginya thaa inya itanathiĩ break ya kũnyua cai. I want to achieve this. Gũgĩthiĩ lunch, I want to achieve this. Gũgĩkinya thaa 10, I want to achieve this. Tondũ arĩ na passion. Arĩ biacara-inĩ tokuga nĩ ahingũrire mĩrango tondũ arĩ na passion. Agũkiraga akĩraga Mwathani rora niĩ nĩ hingũrire mĩrango, ndahoya ũndehere agũri from north, south, west and east. Tũgũikara oro ũguo tondũ arĩ na passion ya kĩrĩa areka. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ oĩ kũrehe andũ mũtũrĩre-inĩ wake. Andũ arĩa selfish maugaga life is about me, I and myself. No mũndũ ũyũ nĩ purpose-inĩ ya Ngai, ũrenda gũikara ũngai-inĩ, nĩ endaga kũrehe andũ arĩa angĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Akamarehe hĩndĩ ĩrĩa arona ta mathire thĩ mũno akamambararia, akamarehe hĩndĩ ĩrĩa arona ta mahinyĩrĩire mũno akamera kiugo gĩa kũmomĩrĩria nĩ tondũ nĩ arenda andũ mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ atĩkagia Ngai, akaina rwĩmbo rwa rĩrĩ atĩ ira kũrarĩ kwega no ũmũthĩ nĩ gũkwagĩra kũrĩ ira. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ ndaikaraga hema-inĩ cia kwĩnyarara, nĩ eheaga kĩĩrĩgĩrĩro akiugaga maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Nĩ maira gũtinũka ũrĩa ndĩrendaga, ona ndĩrutanĩirie ũrĩa ndĩrerutanĩirie, no ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai because my today is better than yesterday. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona waga kũnyita maũndũ macio mothe twaria rĩ, ũnyite ũndũ ũyũ ũmwe atĩ ũrĩ ho na gĩtũmi kĩa Ngai. You are not a mistake in your family. You are not a mistake in this church. You are not a mistake estetire wĩikaraga. You are there by right nĩ ũndũ wĩ mwana wa Ngai. You are here by right tondũ wĩ mwana wa Ngai na gũkũ nĩ gwa thoguo. Koguo ũthiĩ wiki ĩno na ũhotani wa kwĩra ũrĩa ũkũhotana tondũ ũrĩ mwana wa Ngai. Rũgama itũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani mĩaraho mĩega. Tũkũhoya kũrekerwo nĩwe kũrĩa ũtũkorete hema-inĩ cia kwĩnyarara na cia kwĩrigwo. Ona tũkaugaga maũndũ maingĩ igũrũ rĩa arĩa marĩ mbere itũ, tũgĩciria nĩo maratũhingĩrĩria gũkinyanĩria. Mwathani nĩ twakũhoya ũtũhe ũũgĩ, ũtũteithie gũgũthikĩrĩria, ũtũteithie Ngai witũ kwĩenda, ũtũteithie na ũhoro wa gũtungata na nĩgetha Ngai witũ tuone moimĩrĩra ma ũtungata wa nyũmba yaku. Mawĩra-inĩ maitũ tũteithie gũtuĩka ehokeku, kũrĩa tũikaraga mĩciĩ-inĩ itũ tũteithie gũtuĩka ehokeku, tũkĩmenyaga we are not an accident but we are here for a purpose. Na no ũrĩkinyanĩria ũrĩa twanerirĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ tũcokia ngatho. Amen. The Lord bless you.
Mwathani Jesu agocwo. Elda Ngai agwĩke wega na akũrathime nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega watũhe. Nĩ ngugĩte ndikuga ũndũ tondũ he hĩndĩ tweragwo njigue kunu kana cene. Rĩu nĩ ngugĩte ndikuga kunu kana cere, no rĩu rĩ nĩ nguga tu. We ũra compare, thiĩ na mbere na gũ compare, tondũ ona tũngĩkĩrũgama haha na Elder Jane tiga gũkorwo tũrĩ atumia, differences ũngĩandĩka igana rĩmwe tu maumbire, tiguo ndũgĩthiĩ na mbere na gwĩka comparison. Andũ acio metagwo Elder Jane metagwo Mwagacama na Gatanga Ũnoru, ũguo nĩguo metagwo. Andũ acio mataiganagĩra mũtũrĩre-inĩ, ũguo nĩguo metagwo. Rĩu ihinda rĩrĩ tũhũrĩre Elder witũ rũhĩ nĩ ũndũ nĩ atũhe kiugo kĩega. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩ tũgũthiĩ kũheana mĩhothi na indo iria tũreheire Ngai, na tũgũtwarwo ihinda rĩrĩ tũgũtwarwo haha nĩ Elder Jue. Praise God. Bwana asifiwe. Alea mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame tũhoe. Na makĩrũgamaga ndĩenda kuuga kaũndũ kamwe wa Kristo. Usio wakati wa mchezo, usio wakati wa kulalamika, usio wakati wa kusema hakuna pesa hautaenda katika nyumba ya Bwana. The book of First Kings, ciana cia Isiraeli ingĩakorirwo nĩ maũndũ ta marĩa mekuo ma mĩrimũ, gũtengerio nĩ thũ, mathiaga kĩgongona-inĩ na sacrifice. Praise the name of the Lord. Thĩna wa bũrũri ũyũ wĩ haha. Bwana asifiwe. Thĩna ũyũ tũrona wa mũrimũ nĩguo tuone kĩonio kĩ haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Praise the name of the Lord. Koguo andũ aitũ tiga kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10, tiga kuga Ngai nĩ ekũ understand. Give God what belong to God, and above all you are at. Ngai arenda ngoro yaku, ona ũkĩheana ngoro yaku. Arĩa mena tithe gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame. Arĩa maratũmire na paybill within wiki ĩyo ĩthirĩte, onao nĩ marũgame. The technology ya paybill onao nĩ marũgame. Tũkĩrĩrie mbaca citũ na guoko kwa ũrĩo. Mwathani mũtũra muoyo nĩ twagũgatha na nĩ twagũkumia. Arĩa tũkinyĩte nĩwe thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, nĩ tuonete guoko gwaku. Na rĩu mũthamaki mwega, kumana na mawĩra marĩa ũtũhete na indo iria ũtũhete tũthamakage, nĩ twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Aya Mwathani mathĩkĩra kiugo gĩaku, ndaria na kĩo kiugo gĩaku kĩrotuĩka gĩa gũtimika thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, maũndũ mao na mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa marenda mbura Mwathani, maurithĩrie mbura ya igũrũ. Reke irathimo ciaku ciĩgũrũkĩre andũ aku. Kũrĩa marakũhoya nĩ tondũ wa memenyi, mĩrimũ na maũndũ maingĩ Mwathani, twahoya o kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte atĩ we nĩ ũrĩtũgitagĩra, tuĩka mũmagitĩri wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tulete hapa mbele.
Ngai munene wa itanda Ngai otata munene wa nene Ngai wa Ngai shore sacrifices tuinua nini rwimbo rũrũ rũganie nĩ ngwenda from our hearts as we come. Niĩ nĩ ngwenda ngayũmenage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ
mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega atĩ tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho, tũtingĩhota gũkũhe kĩndũ tondũ indo ciaku ciothe nĩ ciaku Mwathani, ona ng'ombe njega kĩrĩma-inĩ nĩ ciaku Mwathani, no twahoya atĩrĩ Mwathani ũrotuĩka wa gũtũmenyagĩrĩra. Reke ngoro citũ ciĩkwende, reke ngoro citũ ciĩgũtĩage na ciumbũrage atĩ we wĩ Ngai kũna. Wiki ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ twamĩiga moko-inĩ maku, twarana amwe na ithuĩ mabiacara-inĩ maitũ, mawĩra-inĩ maitũ, kũrĩa twandĩkĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ, twarana amwe na ithuĩ. Nacio ici twakũrera thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova mũtũra muoyo, o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciokaga thĩinĩ wa kĩgongona makaruta magongona na ũgatuĩka wa kũmaigua. Mwathani tũigue Jehova, tũigue igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, tũhonie Mwathani, tũgitĩre twakũhoya igũrũ rĩa bũrũri witũ, umwagikaji wa damu, vifo ambavyo Bwana vinastaajabika. Mwathani twarĩra kĩgongona-inĩ gĩaku na indo citũ, tuĩka wa gũtũrora, twaiga moko-inĩ maku, ona makĩria tũkĩririkana ciana citũ magĩũka after magitĩre mũthamaki mwega. Gitĩra athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ, tũgitĩre na amwe na aciari aitũ na arĩa twĩtanĩtio na Mwathani agocwo. Hĩndĩ twoka nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ, na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Beth wa Karanja, na nĩ ngĩenda kũmwendithĩria wiki njega ihũre irathimo na ũgitĩri wa Jehova. Na njoke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe tu, ihinda rĩrĩ tũraikara nĩ ihinda iritũ ũguo tũrerwo, na kuma rĩrĩa korona yanjirie last year, angĩkorwo wĩ mũkristiana na ndũrĩ wa reach out, ndũrĩ watambũrũkia guoko gwaku ũkagũrĩra bamĩrĩ na mũtu kana thabuni, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku. Please, rekei tũteithĩrĩrie, kwĩna mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ-inĩ, rekei tũtuĩke andũ atugi tondũ nĩguo twerwo kiugo, rekei tũtuĩke andũ a gũtugana. Tũgũkĩra tuheo, nĩ tũkũheo rwĩmbo tondũ twĩna time kidogo, tuheo rwĩmbo rũmwe na mũngĩtwĩra harĩa haha tũkinyĩte nĩ mahoya no tũkene. Kĩrai twambe tũgoce. Twatũire tũrĩraga, tũtũire tũthaithaga Mũtũmbi, Kenya na thĩ naĩ, twatũire twĩriragĩria gũkũ, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ, nĩmo iboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ, nĩmo iboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, mahoya ma Ngai matũmire bara mwatukanĩrwo, gĩkĩ waruma Jehova akĩmwĩra rathimwo, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ, nĩmo iboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ, nĩmo iboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Korwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ nĩ mahoya, tũcoke irio tiguo.
rekei tuge wega wa Mwathani. Naguo wega wa Mwathani Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikuhanĩrĩirie na hingo ciothe. Amen. Kunyana ya dera